nyũmba yakwa nĩ njega mũno. Harĩa ndakinyĩtie nĩrathire nĩrambabatire nĩrathiĩ nĩrarĩka igũrũ rĩrĩ ngũgi wa Karanja nĩ Ngai we mwene wĩkĩte ũguo. Na example ya andũ ayo tarĩu ena purpose yake no arahanda mĩtĩ yake hana no na mbeca onake aratũrĩte itanya rĩake rĩu twarĩkia haha rĩu ũtũrĩte kĩroto gĩaku gĩtũrĩte arĩ kũgĩa nyũmba ihiga nĩ kĩroto kĩu kĩngĩ gĩaku nĩ kĩrĩkũ twaima haha? Kĩroto kĩu kĩngĩ Ngai nĩekũhingũra mũrango nyone mburoti yakwa. Ya kĩ? Mburoti ya gũkomborithia? Ĩni. Atuĩke landlord. Atuĩke landlord. Ndakugeithia mũrori wakwa coke ngũnyite ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ nĩ mwĩhoko wakwa nĩ thiĩte na mbere kũgacĩra thĩinĩ wa maũndũ marĩa mothe ũkoretwo ũgĩka na kũndũ kũrĩa guothe ũkoretwo ũgĩthiĩ maũndũ maku makoretwo makĩgacĩra. Nĩ njĩtagwo Ngũgũ wa Karanja MC mũmbui wa Mbare ya Marigũ. Kwĩna angĩ manyananagia makanjĩta mama wa mũrĩo. Ngagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku thiĩte na mbere kũgĩtuonia na njĩra ya gũ-subscribe na njĩra ya gũ-share na njĩra ya gũ-comment. Tũkenaga mũno hingo ciothe nĩ tondũ wa wendo waku. Tũkũrehagĩra tabarĩra cia gũgũtara gũkũhĩgia na gũkuonia njĩra. Ĩmwe nĩ tũkũrehagĩra maũndũ maritũ andũ mako makĩra thĩinĩ wa ũtũũro na kwĩna andũ angĩ moka thĩinĩ wa channel nĩ tondũ mekwenda gũkorwo makĩruta stress. Kwĩna andũ angĩ moka kwĩitũrũra, kwĩna andũ angĩ moka nĩ tondũ itũmi ngũrani na nĩkĩo twĩtaga the Mũriũ family, the only family with positive vibes. Tũngĩona mweke wa gũteithia nĩ tũmateithagia, tũngĩona mweke wa gũruta andũ gĩkĩro kĩmwe nĩ tũmatwara thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ, tũkaruta wĩra wa Ngai na maũndũ mothe magatuĩka ma gũkorwo makĩgacĩra. Akũnyita ũgeni thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ ũkĩnyamũkĩra ĩmwe kwa ĩmwe kumagia kaunti ya Murang'a. Gĩkĩ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩharũ, gũkũ gwĩtagwo Ndutumi, itũra rĩtagwo Munyutha. Tũkĩta gũkũ nĩ tondũ wa Mr Mwangi, a dream coming true, na tũgagũcokeria ngatho cia mwanya mũno tondũ wa wendo waku thiĩ na mbere ũkorwo ũgĩtuonia. Tũkenaga mũno hingo ciothe na tũkwĩraga atĩrĩ hihi no ũkorwo ũkenagĩra na ũka-enjoy mũtũrĩre waku wiki, wĩrute wĩikagia link yaku kũrĩ andũ arĩa angĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩnenehia family ĩno nĩgetha maũndũ mothe matuĩke ma gũkorwo makĩgacĩra na tũgacokia ngatho. No ũkorwo wa subscribe nĩgetha tũkorwo tũkĩnyitana na njĩra njega. Thĩinĩ wa tabarĩra ya mũthenya ũmũthĩ twoka mashinani nĩkĩo twĩna gumboot kana njui nĩũramonia twĩna magumboot gũkũ tondũ ithuĩ tũkũgĩraga story kũrĩa irĩ kũrĩa mashinani nĩgetha ũhote gũkorwo ũkĩmenya maũndũ ũrĩa makĩhana ground. Twĩna CEO wa Train Africa thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Nona Mwangi nĩ aruta nda? Nĩ ndona ũguo. Ngai nĩ okire ni araigire arenda mũtumia na ciana ithathatũ. Nĩndahenania na ũguo ithathatũ ithathatũ nĩ nyingĩ mũno ii na nĩ nyũmba nĩguo ĩkĩrĩ na rumu nyingĩ. Na nĩguo kĩna rumu ino ũgũikara ũrĩ o iki? Thank you so much. Tũgakũgeithia twakũnyita ũgeni gũkũ tuga nĩ tũkũgeria kũreduce ma stress. Nĩ ndigagwo andũ marutaga ngatiku cia gũthikagĩrĩria o ruo kũrĩra na kĩuguo. Come here we enjoy life. Tũgeithie CEO wa Train Africa. Mwĩroreri wakwa nĩ ndakũgeithia harĩa hothe ũrĩ. Rĩrĩa ũrauga ũhoro wa kwĩnina stress rĩ, ndarikana harĩ madam ũranjĩrĩte arakorire gwake ngasi Joyce wa Makuno nĩ ũmũĩ, tũmwĩtaga Joyce wa Makuno no rĩtwa rĩake nĩ Joyce wa Irimũ Maina, na ndamũgeithia harĩa hothe arĩ atĩ ona akorete ngasi ĩkĩrikiriko rĩ atigĩte station thĩinĩ wa Ngũgĩ YouTube channel. Ndamakirio nĩ kĩũndũ kĩu tondũ ndiũĩ nĩ atĩa channel ĩyo reke njuge we nĩ ndathime tondũ we nĩ ũrataha nyũmba nĩ kũhĩa ngĩahĩa no akoraga agĩtheka agĩtũosh. So ngera mwĩroreri wakwa stress tũrerirwo nĩ kairĩtu karĩa ũratũhete ira mũthenya wa ira ndũngĩ avoid stress. Kĩrĩa ũngĩ avoid nĩ andũ arĩa mangĩkũhe stress. Ndĩiguire nĩ gĩthũngũ mũno. Mwĩroreri wakwa ndakũgeithia harĩa ũrĩ ũmũthĩ twĩ mashinani. Niĩ ting'ano ndoka kuoya ndoka gũkagua miradi tuone wĩra ũrĩa ũrutĩtwo. Ikarai hau mũtwĩrorere na mũtũthikĩrĩrie tũmũhĩgie. Na batukoragwo atĩrĩrĩ angĩkorwo nĩ kwenda meciria maku maikaraga me very positive ũthikagĩrie indo iria very positive. Tondũ wathikĩria indo iria very positive nĩ itũmaga maũndũ matuĩke ma gũcenjia. Nĩ wathondeka system yaku koguo tiga o kwendaga indo kuona indo sad onaga indo cia gũgũkenia cia gũkũ refresh na nĩkĩo tũrakũra tũreke family ĩno ĩtuĩke ya gũkorwo ĩgĩkũra. Director tũgeithie nĩgetha tũcoke tũgeithio nĩ Mwangi. Ngwenda kũgeithia mwĩroreri wangu wa Karanja TV njĩtagwo Steven na kambuni ya Train
na umwe tugute kwa bwana Simon ukagua nyumba ino yambitie kahinda gatathi kwa gatari kunene na ndio no igithiete wega karibuni sana. By the way, do you know Steve na Mwangi are neighbors? Kwa Mwangi akire tamure kwa nyune kuwe Steve no itura leta kwa Maguta Mwangi kama ni wa katua kumwe muri akumwe kwa mwana thoma hamwe no rikana ng'ombe re yongirwo ni nugu ona tiga kumuhe rugano ruu ni ya Steve aca rugano rwariri muthuri uria waigirwo kigenyo ni kuiya akirutwo nguo akiohererwo ha ona kindu agirite nakio muno Mwangi aca rugano ruu ruthiite riu rwa hahanyu gari gaku yetagwo XA Kanta akire ya babao ya ndugu etagwo Maina Maina ya gakari gakurumani ni gakurumani kayeru na akamenya kori waku aitora ri ni kau kale gafa munini riu nakira ni neighbor waku. Thank you Steve ni tondu wa gwitikira guka Mwangi nawe tugeithie no gitunyite ugeni thiini wa gikaro giki ndamugeithia thiini wa ritwa ria Mwathani ndamenyita ugeni ni undu wa guka gikaro giakwa na kwirutira kunene muno ndamugeithia ngeithi nyingĩ muno itangĩmenyeka ũrĩa ihana ngeithi itangĩmenyeka ũrĩa ihana ngari cia gĩcecenga ngeithi cia gĩcecenga mũno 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 ndihe undu mwe ndirutite muno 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 muno. By the way, ini ri twari guku twari Tuesday twari haha uguo Mwangi twari mathiko ma soso wa Steve ni arahurukite na nikuo turathire turamuhurukia Steve na ni akihonete ni agicokete wira-ini. Mwangi, how are you? Fine. Wana atia Chinawe tena thayu kumenyerwo nĩ Ngai. Amen. Ĩni. Undu mwendeketie kumenya ni ati kiroto giaku no gituike gia gukorwo gikinyanira tondu aikorwo ni Mwangi tukinyite haguo na tukona ati Ngai ni atuikite wa kumuririkana twina gitumi gia gucokeria Ngai ngatho ni tondu wa uria turi hindi wengi kono urikana hindi wengi twari thiini wa gikaro giki twari thiini wa gikaro giki ni tondu nyumba ino ndekitwo roofing no muthenya umuthe nyumba ino ni njeke roofing na tutiekirite plastering tutiekirite floor tutiekirite kiugo nigethe tuike ya kure kigacira so Ngai ni tuteithĩtie muno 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 tukota gwika maundu mothe na tukamucokeria ngatho cia mwanya ni tondu wa habu atukinyithĩtie migunda no murendia Simon migunda no turendia na tukera aigithia itu ni thengio muno ni gutunyitirira na ni magite no tauku wa kumenya atiriri Ngugi ati o mangiaga kugura project ici tutingihota ithuĩ guka tuga sponsor tondu kiria ithuĩ magura twa nyita faida kidogo ni twikaga ate ni tukaga kuhota guka gu sponsor program ino yaku na nigwenda gutheria hari andu aria maugaga atiriri tereni ni kuriha irihaga guka gwaku wana mera ati ithuĩ ni kurora warorire aria unginyitana nao mena ngoro ta yaku tugwike atia muthikiri yako ni gwenda mumenye uyu tutimurihaga uyu ithuĩ ni gu sponsor to sponsor ka program na kindu kiria kinene kinini twina kio tukahota guka thiini wa guku ni nguririkania andu ni manjuragia andu ni macokerete kunjuragia kariri tuthiaga site ni tutiririkanagia kwira andu ni tu upgrade te kidogo tondu ri andu magia na transport 2 kana 3 ni mahotaga guthiaga migunda ungikorwo wi hau na no uhote we muthenya waku wonekaga ni Monday we ugutwarwo site Monday angikorwo wonekaga Tuesday we ugutwarwo site Tuesday no office ni igite ihinda riayo riria icagurite ati no nginya Wednesday na Saturday gukorwo na andu maratwarwo site no ni tuhingurite riu forum iyo tugaikara thi tukona kuri andu mataroneka ta wira ni twathire ni twahote guthie Matu na turathie kuria Joska na ona twarora ri twai na andu eri aria matoragwo Matu no tutingira mahingiririe tondu ni twarikire kumenya kioneki we no uhingiririe na muthenya umwe kia gukinyanirie ati riria wabangite gukathi guku kureheirio guku ko wa postpone uke muthenya unge muthenya ucio ni waga gukinyanira muthenya wothe mu postpone no waga gukinyanira so turahingura forum iyo tukauga o muthenya nirio turitwaraga andu site keri ni turamerire office citu tuhinguraga Monday to Saturday throughout tukoragwo office kuria mwena wa Ruiru Star House room 304 na tukoragwo hau kuma themwe na thaa 11 njoke ndimaririkanie undu ungi ngwenda kumera ati ofa ya Easter
toikara ni twakorirwo na kahinda ga kuhingiriria Easter ni undu wa mathiko ma Shushu wa Steve tondu twarugamire maundu nigetha nake tukinyitanire nake ni twame prolong mweri wothe wa April bloti iria twari nacio kuria mwena wa Kibadini Matu tugukorwo tukendia 250 mweri wothe koguo ningwira andu aria othe maguka kahinda gaka ka musimu wa April ni tugukorwo tugika atia tukimenderia na 250,000 ni undu wa tuyo simu gia go celebrate kwa Mwangi na kimsimu gia gucakaya gwa Steve so kiundu kiu ni turenda tu andu aitu na nimatunyiteire na njira nene muno ni onaga mundu agikwa director anyu kwa muhorerie mucumari wakwa ni ndekate ni ndatumana ndimacokerie ngatho muno ni undu wa gutunyitirira kaundu kau kangi gwenda kumaririkania ni ati Joska blot irio kuo iria twendagia 650 cirio kuo tutigitie cigana tutigitie blot 4 blot 4 nicio tutigitie na ni twaramera moke na ihenya ndenda gutureini andu ko glabag mieke taigu ngirora mugunda utrendia ri Riverview ri ndutiganite muno na Bustani na Complex right opportunity no ati ni mugunda turiganitie turendagia 350 na 300 no ungiwoko hau radio 250 so andu ni magirire riri gutengenanagia na opportunity tondu itirastaga muno so ni hega muno moke maigithie na turamera ta riu ni ngwanirwo muthe njuge andu a Bustani aria magurite Bustani ni I think director ni agutwira na IV ni ndimakorie kiroko tutokite guku andu ni mambirie go submit kiria maritwa mao tondu turathio ona mbere kuruta taito warikia kuriha taito yaku ikaruto warikia kuriha taito yaku ikaruto uguo niguo tukumera blot citu tutinitie muigana wa 50 by 100 citwikuria Matu Kibadini na ni cio riu twina ofeno ya Easter tukumetora kina April na 250,000 wagura na installment tukakwenderia 350 mwana Joska twendagia kashi na installment ya meri 3 650,000 thank you take advantage of the season nigetha ukorwo kigira na muci na mugunda waku na basi ya CEO ni 0713642221 utake advantage ya season ino nigetha wigire na kamugunda gaku nigetha maundu maku mothe matuike magukora magikinyanira Habakuku igire ati thini ibuku ria Habakuku andika kioneki giaku na namba nene nigetha mutengeria tengeranie nakio tondu guti hindi gitagakinya hingo yakyo yakinya na uguo niguo Mr Mwangi arekite ne andikite kioneki giake na namba nene na he undu mwendiki muthe he undu mwendikitie kumenya wa bata muno muturire-ini waku ta korwo kimenya niki wendaga tondu Ngai no agagikinyaniria ki wendaga kana Ngai akarekia kuma na iguru kana njirere yothe Ngai angigera o tora mwini wa igati Ngai no agere njirere yothe angigeria nigetha kioneki giaku gituiki gia gukinyanira uguo no taguo Ngai arutaga wira gukinyaniria kioneki giaku o njirere yothe akahutha nigetha kioneki giaku gituiki gia gukinyanira Mwangi na kioneki ati muthenya umwe ni agakore na nyumba ya ihiga ndamenyete o njirere Ngai akahuthira ituiki ya gukinyanira no Ngai na njira ciake no tugi wake ni atumite muthenya umuthi aturugamite gwake thaa ici nyumba-ini ya Mwangi ihiga na ni kurikira arika so Ngai ucio ni wagutio ngani Ngai waku ni ndamwenda niguo tutihoyaga Ngai wa gukombwo aca tuhoyaga Ngai uria wi muoyo na nyakinyanagĩria matanya ma ngoro citũ tondũ nĩatwendete tũyaga tũringaringe mũrango nĩegũtũhingũrĩra rĩu nĩahingũrĩire nĩakũhingũrĩire mũrango nĩngwenda kũmenyithia mũrori wakwa tũmwĩre atĩ o tũguo Habakuku aigaga atĩrĩrĩ andĩka kĩoneki gĩaku na namba nene nĩgetha mũteng'eri ateng'eranie nakĩo maũndũ marĩa wonaga ta mekũnene nawe mũthenya ũmwe nĩ ũkamona makĩhinga tondũ Ngai nĩatũraga muoyo agũrũki makĩendaga arogi makĩendaga kana othe Ngai no akareka ũndũ ũcio ũtuĩke wa gũkinyanĩria tondũ Ngai ndahana mũndũ nĩ hena rũgano rũheanagwo rũkerwo atĩrĩrĩ kwina mutumia wari na mugunda wake na mugunda wake ri hari na karima kariganeti na mugunda ucio mutumia ucio ri nugu ni ciamuriagira mbembe muno cikara ikamurira mbembe o ahanda kimera nugu cigeka ati riu aikara kinege na akiuga atiriri we karima gakai utumaga ndirwo mbembe ciakwa muthenya umwe no ukehera na ndo itura makamuthekagira makarigwa atiri kirima we by the way kingiehera atia gitingihera no mutumia ucio akiuga uguo augaga na witikio ati muthenya umwe wa mithenya imwe karima gaka no ukehera
njĩra cia Ngai na cia mũndũ itihanaine andũ arĩa makaga barabara magĩũka magĩetha tĩri ũrĩa mangĩhũthĩra nĩgetha mahũthĩre barabara tĩri wake wathimwo rĩ ũkĩoneka tĩri wake noguo wa karĩma kau nokuo ũngĩhũthĩka nĩgetha Musaina ahote gwaka barabara. Can you imagine karima karia gakĩgũrwo kagũrwo rĩ akĩambia gaku rĩu marori magĩkua tĩri nginya karima karia gothe gagĩtuĩka flat. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ maũndũ marĩa matahotekaga nĩ andũ Ngai nĩahotaga. Mũtumia ũcio akiuga atĩ kĩrĩma gĩkĩ no ũkehera ndamenyaga nĩ wĩtĩkia hũthagĩra na kĩrĩma kĩu mũthenya gĩkĩehera na mũtumia ũcio agĩtiga gũkorwo akĩrĩrwo mbembe ciake nĩ nũgũ. Koguo rĩ ndĩrenda kũmĩrĩria mũndũ wĩ haha ũratũrĩra mũthenya ũmũthĩ atĩ kĩoneki kĩrĩa ũngĩkorwo wĩna kĩo. It doesn't matter ati no kĩoneke ta gĩkũnene mũno. It doesn't matter ati kĩoneki kĩu no kĩoneke ta gĩgũikara mũno. Mandĩko moigaga atĩrĩrĩ ona gĩikara mahinda marĩa gĩbangĩtwo no gĩgatuĩka gĩa gũkinyanĩra. Ũmũthĩ ngĩũka gũkũ ndari na tũkwaragia na mũndũ ũngĩ mũrata wakwa. Ndamũmenyire mĩaka mĩingĩ mũno mũndũ mũnini mũno nĩ atũthikagĩrĩria fani witũ wa radio. Do you know can I surprise you? Ndathomeire wĩra wa media. No mũthenya wa ũmũthĩ atũrĩte eriririe mĩaka ĩyo yothe thaa ici araheirwo wĩra thĩinĩ wa station nene mũno thĩinĩ wa bũrũri witũ wa Kenya ona Ngai ndanamũgeria kũndũ kũngĩ. Ndĩrenda kũmĩria mũndũ wĩ haha atĩrĩrĩ kĩoneki kĩu ũkoragwo wĩna kĩo ona kana nĩ gĩa kũũni mũciĩ kana gĩa kũũni kĩ ihinda rĩakinya Ngai no agatũma maũndũ mothe matuĩke ma kwagĩrĩra tondũ Ngai nĩ mwĩhokeku na Ngai nĩ mũtugi. Ũmũthĩ ndĩrakana mwaki tondũ ndamũra no njũĩ maũndũ maingĩ mũno kahatoni. Ũguo rĩ kĩoneki gĩaku na kĩngĩoneka ta gĩikara rĩ ũndũ ũmwe tũkwenda kũmĩrĩria mũndũ ndũgakue ngoro ndũgate mwĩhoko ndũgate kĩrĩgĩrĩro. Ngai nĩaigĩte andũ arĩa ũrabatara mĩtũrĩre-inĩ waku. Kwĩna andũ metagwo destiny connectors na destiny connectors nĩ rĩrĩ nĩ andũ arĩa Ngai abangĩte magakũnyita magũtware kũrĩa ũtũraga wĩrirĩirie na nĩ wega kũheagĩra andũ arĩa Ngai abangĩte. Tarĩu kwa mũhiano rĩ Mwangi nĩ arĩ na kĩoneki gĩa kũgĩa mũciĩ na akambĩrĩria na akinyũkia ikinya rĩa wĩtĩkio no Ngai nĩ abangĩte nginya thĩ ĩtanombo atĩ nĩ tũgoka thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ na wĩra ũyũ ũtuĩke wa gũkorwo ũkĩrutĩka tondũ Ngai nĩ Ngai. We na wĩra atũrora ndũgakue ngoro don't give up. Ongorwo kwanyu mũthenya ũmwe wa mĩthenya ĩmwe nĩ ũbangĩte nĩ ũgaka nyũmba ya ihiga no ũgaka nyũmba ya ihiga. Angĩkorwo nĩ ũbangĩte atĩ maũndũ mothe nĩ makagĩra as long as you remain positive you remain focused na wĩrĩgĩrĩre Ngai ihinda rĩakinya maũndũ mothe no magathakara. Hena rĩrĩ ngĩrĩkĩrie tondũ na ndĩkĩrĩrie rĩ ndathoma rũgano rwa mũtumia ũmwe very old woman ena mĩaka 110 rĩ erire Ngai niĩ ndigakua ciana ciakwa ciothe itagwĩtĩkĩtie na itakũmenyete. Nĩ mũndũ raikara na papa atĩ aikarage no kwĩna andũ maikaraga toro ndũrĩ ũndũ atĩ tiga gũkĩre wĩke ũguo. Kwĩna andũ maikaraga life without purpose. Mũtumia ũcio tondũ Ngai nĩamũigĩte muoyo mũthenya ũmũthĩ rĩ ena ciana 5 na ciana ciothe ciana thutha nĩ ihonokete tiga mũthuri ũmwe wĩna mĩaka 80 ũyũ mũkũrũ ndahonokete. No rĩrĩ mũtumia ũcio Ngai nĩamũigĩte muoyo na agirĩtie mũtumia ũcio aregete gũkua nginya agatigĩrĩra mwana ũyũ wake nĩ atuĩka wa gũkorwo ahonokete. Rĩrĩa kũmenyithia tũkwĩre nĩ atĩrĩrĩ kĩoneki kĩrĩa ũkoragwo wĩna kĩo mũthenya ũmwe nĩ ũgakĩona na maitho maku. It doesn't Marĩko moiga atĩrĩrĩ atĩ ona kĩngĩoneka ta gĩikara mũno ihinda rĩrĩa rĩagĩrĩire rĩakinya Ngai nĩ agatũma maũndũ mothe matuĩke ma gũthakara. God make things everything beautiful at his own time. Ndũkanakue ngoro ndũkanate kĩrĩgĩrĩro Ngai nĩ atũmaga macenjie. Finally ngũhe karũgano ka mũico gakwa tondũ mũthĩ ndikĩrĩ mũndũ wa ng'ano. Niĩ ndatũrĩte nyendete kwambĩrĩria YouTube channel no ndiarĩ na idea ya ũrĩa ingĩambĩrĩria channel yakwa tondũ ndamenya ndirĩ kamera ndithomeire ũhoro wĩgiĩ kũ-edit na kĩnakĩo ũguo. Mũthenya ũmwe ngĩdecide atĩ kĩoneki gĩkĩ ndĩnakĩo rĩ kĩnyingĩre mahoya-inĩ for 21 days ngĩthiĩ fasting. Nathiĩ fasting rĩ ngĩhoya Ngai ngĩra Ngai angĩkorwo nĩ wendi waku nyambĩrĩrie wĩra wa YouTube ũndũmĩre mũndũ ũgũka tũhote kũruta wĩra hamwe nake. Can I surprise you? Ndĩ wiki ya mbere ndarĩkĩrĩria ũguo ngĩhũrwo nĩ a friend of mine akĩnjũria na ndimwĩrĩte ũndũ we nĩ wendaga kwambĩrĩria YouTube. Noigua we kũringana ũrĩa ũhana we nĩ ũhana ũkorwo ũkĩhota maũndũ ma YouTube nakĩ ũguo. Ngĩmwĩra tondũ ndoĩ ngĩmwĩra nĩ nyendaga nĩke ndĩcirie ũhoro ũcio. Wiki 2 ciathira rĩ akĩnjĩra atĩrĩrĩ ũhoro ũrĩa nĩ ũrawĩciririe
ona nenguka na kamera ciakwa twambiririe gushuti na nga edit na gutikindu ngwamba gukurihia YouTube ino murona yambirirwo ni Ngai wandumeire mundu tukimiambiriria nginya gikinya haha uguo we uramakio niki kioneki kiu uturaga wina kio no gikinyanire Ngai no agutumire mundu aikorwo Ngai ni atumire Mwangi mundu ri ona we Ngai no agutumire ithu ni tukuaga ngoro tukaga kwiyoka Ngai tondu Ngai ni atuma maundu mothe matuike ma gukorwo magikinyanira why give up ona inyu muratura mwikura Saudi Arabia kana kuria kungi guothe makiroto kianyu no gigakinyanira Ngai no agatuma maundu mothe matuike ma guthakara na wirathagire kiroko kuiga atiriri it is good to remain positive ngirikiria ciugo cia mucuga ati thini wa Proverbs 18 verse 19 ati mundu maundu maria aragia ni mwaturaganagia namo maundu maria ciragia ri nimo aikorwo we turaga wonaga maundu negative megutura me negative muture-ini waku aikorwo we wonaga maundu me positive ugutura wonaga maundu positive tondu Ngai ni Ngai andu ingi muno wona makia gukinyanira iroto ciao ri ni gukua makuire ngoro makia gweterera Ngai gutire mundu utangituika kindu gutire mundu Ngai atabangite muthenya uria akamumiriria no riri Ngai ni atuheaga party itu tari kwa muhiano ri Mwangi uturaria nake haha ri can you imagine Mwangi akirete arume ingi muno mahiuragia mibuto guku barabara akirete arume aria angi me barabara ugu ati Mwangi handu ha athie kuhoya we athondekaga miti yake hari uguo na kwetukira miti yake akiakira nyumba ya ndoro akiakira nyumba ya mabati arakaga nyumba ihiga ona Mwathani erirwo ni Musa atiriri niki kiu wina kio akimuna ni muti ucio wina Mwathani erire Musa we niki kiu wina kio nikio Ngai ahuthagira agutware kundu kuria Ngai endaga gugutwara ndugakue ngoro ndugate mwihoko ihinda ria Ngai riakinya no atuma maundu mothe matuike ma guthakara koguo tukire gukumiria tukwire atiriri ndugakue ngoro Ngai ni agutumanagira Ngai no oneke ta ikaraga muno no ihinda ria kinya atuma maundu matuike ma guthakara kana imagine Ngai no agutumire andu utoi ta ithuĩ tutakimui gutikire turenda kuma kuri we ona atakire amenya ithuĩ tu ona ndoi twia by the way ona ni hindi amenya uyu niwe tondu Ngai no agutumanire Ngai ndahana mundu Ngai no andu mwe turagina simo muthenya ungi tukerana atiriri andu ingi aria matumotivateaga ri matubate makwira he you need to work hard you need consistency no macio ni mega no ndu matatwiraga atiriri ati kwi muthenya wakire umwe tu maundu mothe magicenjia na ndaiga atiriri ndatari ndiga atiriri muture andu maragia horo igi spiritual maiga ni kuri nyamu cietagwo chronos ni uria thaa ithiururukaga normally kuma thaa 7 thaa 8 thaa 9 iyo ni itagwo nomos no chronos no hena mwi cietagwo Kairos ni cietagwo atiriri ni divine movement ni opportunity ya Ngai abangite ati hau ni agakumiriria ta muthenya ona tukire thiini wa gikaro giki tuyuka kurora Mwangi kumurehera thigukuri those were Kairos movement ati muthenya uria Ngai abangite ni ugatungana na mundu uria ugagucenjeria muturire continue praying for those times ati muthenya uria Ngai agatuma maundu macenjie andu cio wona matuikite successful ni marutire wira na kio no mo matatwiraga ni ati kwi muthenya umwe wakinyire Ngai agicenjia maundu mothe either akiheo tenda either agitungana na mbeca nyingi either Mwangi agitungana tariu uyu no aigaga ehe ni njakite nyumba ihiga no ni Ngai wa mutumanire ihinda ria kinya so don't give up ndugakue ngoro ndugate mwihoko ndugate kirigiriro ihinda ria kinya Ngai no arituma maundu mothe matuike ma gukinyanira atondu mutirahotha ri ndigikiria hau Toni ni okire Toni how are you Wathani Toni ni athia kanitha Toni ni monoku ndekwenda kuhenania so ni tukwenda gucokia ngatho Simon ni tondu wa wira uria Ngai atumite turute thiini wa gikaro giki tuka ku update mwirori haria turi ta twire nyumba yaku ikinyite ku nyumba yakwa nĩ njega mũno harĩa ndakinyĩtie nĩrambabatire nĩrathiĩ nĩrarĩka igũrũ rĩrĩ ngũgi wa karanja nĩ Ngai we mwene wĩkĩte ũguo thank you nĩ wega twa update mwĩroreri kuma hĩndĩ ĩngĩ twarĩ haha Simon atĩ hĩndĩ twokire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ nyũmba ĩno hĩndĩ ĩngĩ tũgĩka no kũrũgama twarũgamĩte tũtiekĩrĩte mabati by God grace andũ nĩ matũheire mabati na nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia manya ithuĩ twaragĩria mũgetĩkĩra kũrũgama hamwe na ithuĩ
Kugo support mundu to ni go support Ngai nigetha kiu uturaga wendaga uhande thiini wa mu tau hena mutumia waheire mbaũ cia njiri atiriri ni kuhanda ndirahanda na ndahanda na Mwangi to nani hena project yakwa ndenda gwika nigetha ihinda ria Ngai ria kinya ri Ngai akandumanira ona ni mwenyewe nditangugi wa Karanja ni ndiakite gwakwa ndirahanda nyumba ndirahandira mwathani nyumba ino ati orona ni gwakwa oguo turatuma kiroto gikicaimo gituike gia gukinyanira ona ithuĩ gwitũ gũtuĩke gwa gũkinyanĩra na gwakwo mwako na to mwako kambuni ya Terina Africa ĩtuĩke ya kũneneha ĩhutie andũ arĩa angĩ mũno mĩtũrĩre na njĩra nyingĩ mũno tũkamũcokeria ngatho cia mwanya rĩu nyũmba ĩno kũringana hau ĩkinyĩte nĩ twĩkĩte roofing nĩ twĩkĩrĩte mabati na nĩ njũka hadi nĩ ramonia nĩ ũkũmonia na mbica tondũ nĩ ũkuoya katawiza nĩ ũkũmonia na gũkũ thĩinĩ nĩ twĩkĩte nĩ njũĩ nĩ tũkũmatwara through kaharivia ready tũmatware through nĩgetha tũmenye nyũmba hau ĩtigĩtie kĩ. Thank you otoguo ndakũmenyithia rĩu twenda gũkũmenyithia atĩ otoguo twakwĩra nĩ atĩ already nyũmba nĩ ĩrĩkĩtie gwĩkwo you can see nĩ twĩkĩte feasible ici hĩndĩ ĩngĩ tũgĩũka gũkũ Steve nĩ ũkũririkana twekaga mathabu ma tũrabatara thimiti cigana cia plastering ũguo no Ngai nĩ atũteithĩtie tũingĩre tu Mwangi nyũmba nĩ tũhũrĩte plaster rĩu nyũmba ĩno nĩ tũhũrĩte plaster na nyũmba ĩno nĩ kũũma ĩroma na nona nginya gũkũ nĩ twĩkĩrĩte nirũ koguo nyũmba ĩno by the way nginya hau ũguo ĩkinyĩte ona Mwangi angĩaga gwa gũkoma no akome nyũmba angĩkoma nja tija rĩu tija ũngĩrora haha harĩ igũrũ kona ũmonie gũkũ igũrũ nĩ twĩkĩrĩte tũtigĩtio kuhũra feasiboard gũkũ rũgongo ceiling nĩyo ceiling citagwo gypsum okay nĩyo tũtigĩtie gũkũ igũrũ korwo warora ndirica ici nĩ mũthuri mũrata wakwa mũno wĩtagwo Andrew arĩ nacio ciatigarĩte mwako-inĩ wake arahe ndirica ciothe cia nyũmba ĩno na nĩ quality iria njega nĩ iria very strong so Mr. Andrew we harĩa nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho cia mwanya mũno kwĩna andũ makwa makuĩte project ĩno mũno tũkwenda kũmacokeria ngatho nyũmba no akĩna plaster rĩu nĩ hĩndĩ ĩraita maĩ nĩ ĩraita maĩ nĩ hĩndĩ ĩroma twĩna karumu gaka nĩ kaũ Mwangi gaka kũringana nawe ũgacererwo nũ niĩ tũkewenda ũyũ nĩ ũndũ wothe ĩno nĩ nyũmba ya ageni you can see ona no ĩragĩita kĩrĩa no ĩragĩita maĩ na gũkũ no akena tũtigĩtio gwĩkĩra thitima gũkũ nĩ tũthondekete maũndũ mothe this room ĩno nĩyo room number 1 tũthiĩ room number 2 ĩno nĩyo sitting room na ĩna sitting room nene hena mũndũ ranjirire nĩ egũkũgũrĩra gĩtĩ koguo nĩ ngũmwĩra ĩno nĩyo room number 2 ĩno nĩ yake ĩno nĩ ya mũthuri ĩno nĩyo master ĩno nĩyo master ĩni master nĩ kĩ Kĩũgĩkũyũ ona takwĩrwo rĩ ndirisha nona harĩa ndirisha ĩrorete thome ĩyo nĩguo nyũmba ya Mũgĩkũyũ yakagwo noko angĩkorwo wĩ arabangĩte gũgĩkomaga kũngĩ ndikĩũĩ nĩ agwĩtĩra wĩ ũrĩkomaga gũkũ tũkorwo no ũrĩa ũraingĩra no ũkuuma ũrĩkomaga wĩ iki nĩ kuona mũndũ nĩma nĩ kuona mũndũ ĩno nĩ nyũmba yake na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho haha twĩna room ĩngĩ this is room na nĩ tũmĩhingĩte gũkũ nĩ ici mĩkondoro nĩ tũrarehete mabundi nayo nĩyo marakomagĩra koguo this is room number 4 tumĩne nĩgetha tumĩ ũtheri-inĩ kĩrĩa gĩkaga nĩ atĩrĩrĩ nyũmba cia gĩcagi-inĩ andũ matiĩtĩkagĩra kũrugĩra riko matiĩtĩkagĩra kũrugĩra nyũmba nĩ kũrĩ nyũmba nene na riko Carl, you can go back there. Rĩu ngwĩciria nĩ mwakĩona nyũmba ĩrĩa ĩkĩhana rĩu nyũmba ya Mwangi is a very beautiful house ũraigua ta kĩroto gĩaku nĩ weciragia nĩ kũhappen na ihenya ũguo ngoro yaku nĩ ngenu ndiahota kuoria nguya ndĩraigua God is so faithful in all he does nĩ tũkwenda gũcokeria Ngai ngatho nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũhũthĩra ihinda-inĩ ta rĩrĩ nĩgetha gũtuĩka kĩrathimo kĩnene mũno kũrĩ Mwangi Steve kũringana nawe wona nyũmba ĩno nginya hau ĩkinyĩte ĩtigĩtie kĩrĩu nyũmba ĩno ya Mwangi kĩrĩa ĩtigĩtie nĩrenda gypsum nĩrenda mĩrango nĩrenda skimming nĩrenda rangi na tũrabatara kĩngĩ twariganĩra na sinki maũndũ tũngĩ tũnyita fittings cia thitima nĩ egwĩkĩrĩrwo tairo
ithu hangĩgĩa na mũndũ kwenda kũmũ-sponsor rĩngĩ gwĩkĩra Tairo rĩ, Tairo ona ta tũngĩrĩa mbeca cigana haha? Tairo ũrĩa cingĩenda no tũthime na square foot nĩ tũgwĩkĩte gathabu na bairo ĩno itũ rĩu kĩrĩa tũgwĩkĩte nĩ ciuma gypsum na ta approximate na meciria maku tondũ ũkĩrĩra mũndũ mũgĩ ndũngĩgetara kwa irimũ karate saibo kĩrĩa gĩkĩte atĩrĩrĩ ithathatũ mũgwanja moja kana inyanya alafu rĩ Tairo director wako no kwĩre atĩrĩrĩ thimiti ona niwe kĩhũthĩkaga nyingĩ niwe rĩaga nyingĩ koguo Tairo ta box ta ithatũ cingĩtara mbeca cigana tũruga gũkora box ithatũ gũkora nĩ kũrĩa rĩngĩ mĩhuko ĩtano na nĩ ta mbeca cigana box ĩmwe tau na kũrĩa ĩrĩa rĩu kĩrĩa kĩrekĩrwo kĩa kisasa box kĩnene rĩ kĩrema 11 around 11 to 1200 ngiri ĩmwe na magana merĩ so it's not that expensive ũguo nĩ kuga atĩ Mwangi haha ena ngiri ciake 30 kana ngiri 40 tũtairwo wega koguo tũtiĩkĩrĩte wambe tũtiĩkĩte skimming na nĩ skimming nĩ rangi aca skimming coat rĩu nĩ rĩrĩ thikũ ici nĩguo rangi woneke wĩ smooth na ũgĩcaini wega ũtarĩ na tũraburabu na tũcracks rĩ he nyamũ ĩtagwo skimming coat ĩkahakwo wega ũgacoka hake rangi tucoke tuhake rangi twahaka rangi tucoke tumwĩkĩre gypsum hena icio ndũgatare mũthuri ũcio ũraheire ndirica etagwo Andrew rĩ anjĩrie nginya icio cia one way nĩ egũtũhe by the way nĩ hatũmwĩtĩte nĩgetha oke athime andũmĩre food wake athime na ndarĩ Kenya cithimwo na cihote gwĩkĩrwo kĩndũ kĩrĩa kĩngĩ tũtigĩtie nĩ fittings cia wiring na kĩna kĩũguo kũringana nawe Steve tondũ we nĩ wĩkoretwo mĩako-inĩ na no gĩkoretwo mĩako-inĩ rĩ nyũmba ĩno nĩgetha tũmĩrĩkĩrĩrie wega nĩgetha ĩtuĩke complete tumwĩkĩrĩre nginya gutters njega tucoke tumwĩkĩrĩre gypsum tucoke tumwĩkĩrĩre ũguo hena mũndũ aranjĩrire no amũgũrĩre gĩtĩ nĩ tũkwaranĩria nake nĩkĩo ũratheka you know rĩngĩ no mũgũrĩre gĩtanda no mũgũrĩre kĩ talk to us nĩgetha tũhote gũkorwo tũkĩruta wĩra ũcio ona ta tũtigĩtie mbeca ta cigana nĩgetha wĩra ũyũ ũtuĩke wa kũrĩkĩrĩra na niĩ nĩ njĩtĩkĩtie haha ũmũthĩ nĩguo mũthenya wa mũico gũka kwaria ũhoro wĩgiĩ project ĩno ya Mwangi so we would like people to give us generously kĩrĩa mũndũ ekũhota nĩgetha tũrĩkĩrie project ĩno wĩra approximate tũhũthĩre mbeca ta cigana nyũmba ĩno ya Simon Mwangi tũtatarĩte Tairo ici rĩu tuongerera thaa ici rĩu mathaa marĩa twekĩte mareka tigĩtie around 350,000 rĩu tuna 350 nĩ tũgĩka maũndũ mau mothe yume nyũmba thaka nginya ena gĩtĩ nginya kĩ ena gĩtĩ ena gĩtanda gĩake ena sink ya riko ena thitima ena yani nyũmba complete ta nyũmba ũrĩa kwĩhana mũndũ athi kũrent nĩ nyũmba ĩmwe citũ nĩ tũgaga kũrĩkia mũndũ rĩu twarĩkia ta nyũmba ĩrenda kũrent nyongerere mũndũ no yũrie nĩkĩ kĩrĩa ciracaunda tũindo tũnini twĩna goro ũndũ wa mbere ndũngĩruta mũndũ Mũrang'a oke ekĩre Tairo ĩtarĩ contract wĩra ũcio ũyũ wothe ũtigarĩte gũkũ nĩ contract ona tariba tarĩu wahe mũndũ wa thitima wa ngiri atĩa cio tũrarehaga ngiri na tarĩu mũndũ wa thitima ekũrĩhia mbeca ta cigana ũndũ wa mbere ũrĩa ingiuga rĩ no nyambire no wa gypsum tarĩu gũkũ itũra rĩrĩ rĩ na twagĩrĩire gũcoci gũtirĩ wa gypsum matio na gwĩkĩra nyamũ icio rĩu mũndũ ũyũ kuma na kũu nĩ ũndũ wa logistics na gũka gũikara na ũndũ ũrĩ no kwa mũndũ ũcio aracharge rĩngĩ 25,000 no agũkũ angĩacharge 18,000 rĩu na wa thitima ũkora no taguo rĩu tũrĩba nĩ tũragĩa goro ĩno nĩkĩo kwĩragwo finishing nĩ expensive okay nĩ ndamenya ana kĩndũ indo iria nyingĩ tũrona gũkũ tarĩu mũthanga no tũraruta gũkũ rĩu ndo ta gypsum tũrĩngĩ tũgũthio Mũrang'a town na transport and logistics icio ndĩ tuge atĩrĩ gũtirĩ rĩu kĩndũ kĩngĩgũrwo gũkũ ona kĩrĩa ona nyama ya skimming no ũmĩage kinya Mũrang'a ona rĩngĩ Mũrang'a matingĩaga taũni nene ona nĩ kuma kũnene bado ũrĩa rauga tondũ nĩ kwao taũni nene so I think wĩra ũcio nĩ ũkũrutĩka tondũ nĩ njĩtĩkĩtie nĩ kũrĩ Ngai wa ihinda rĩngĩ na nyũmba ĩno nĩ ĩkũrĩka niĩ ona ndireciragia nĩ tũgũteng'era ũguo but I want to thank nĩ tũigĩte nĩ tũkũgũithia thitima na he mũndũ atũheire mbeca cia thitima cia kũ drop thitima na auga ndagatinde akĩgwetwo tũtigũtinda twĩkũgweta Ngai akũrathime mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra kũrũgama na ndungata ĩno we tũtũmĩire kĩndũ niĩ nĩ njokagia ngatho cia mwanya mũno nĩ tondũ wa gwĩtĩkĩra gũtũ trust tugaga
trust us nigetha tute kuruta wira wa Ngai na tukwenda kumucokeria ngatho cia mwanya muno mafans itu ni andu a bata muno ni andu a mwanya muno tondu aigua hena mundu ukirutira tuhe giti hena mundu kuga gitanda kia nyumba ino ni amunengera hena mundu kuga ringiona TV ni ekumugurira kwina mundu ungiuga ihio na gypsum cio ciothe ni ngumwikirira hena mundu ungiuga ni ngumwikirira thitima so kuringana na Ngai ekurathima niki turugame na mwanake uyu tondu guku njari nyumba ino yothe ni tugutharia twamitharia tuirige wega ndugagitinde ho nawe gitinde ho tondu nikenete so haha uguo nja tumuigananirie uguo tondu nji muthenya umwe nituka kuhingura nyumba ino nigetha tugakorwo tukiona handu ha kuigana tutithathindike rugiri ruthi mwena uria guku guothe gukorwo guthakarite na ni icio ciothe no mbeca cirabatarikana na ni njui Ngai ni ekaga maundu ma kugegania ithu mwangire tukwenda gukwira ni ati uria tukwota gugwikira wiganire tondu ithu tukuruta wira kuringana uria Ngai agituteithia tari mundu angitwene egutwikirira tairo tuone tairo tutiramba gubatara turabatara gwika undu ungi tukwamba gwika undu ungi tondu kia turabatara ni ati nyumba ino irike undu ingiingirika maundu mau mangi ringi extras iria mundu angienda kumwikirira no mwikirire nigetha ukorwo wiho niki gitumaga twike uguo tugaga uguo nigetha ino nyumba turame handova kuri Mwangi ithu nithu twina project ino na riu thaici ni kumeroma turame hinda rigana atia Niguo tukwiranaga egiri na wiki ino rigi next week uguo turehete indo icio by next week ri ukayarikia guita mai thaini cio karu twambiririe kuhuririria so aikorwo hau Ngai ni ukurathima na ringi Ngai ni gutuguteithia utuhe kindu kimwe Ngai cio andu ni maragutumira kindu Mwangi ni matumite wijiria wokite mbere idinoyo mwoyaga kiria ni ndatumio kuma ngiri ithathatu wow ni ndimwiraga wa mutumira ni ikoro ciake to nake ni akihuthira maundu mukugena mabunde maundu maria mangi mothe but mbeca citu cia mwako ni ithuĩ tuheagwo na nduhea Mwangi ni wega gutariria nigetha ukiheana umenye ni urahe utuheaga tuka implement project iria kire gitumaga tugigwo nigetha riri utikanage na mundu koima na njira oige ati ni twarire mbeca cia mundu give us as a TV tuhe ithuĩ enyewe so aiko tuhe turutithie wira tu implement project ni ndu ogwo ciwaritwo aria mwathani no ungiigwa ni ukwenda kumuhe kindu ndurabatara kugera kuri ithuĩ by the way tondu kwina andu matetikitie andu if you feel ndukwenda kugera kuri ithuĩ no mukinyire no menye kindu kiu uramutumira gitigututeithia mwako-ini ni giake uramuhe personal but as long as ni mwako ithu ni the responsible no site ni itu no nginya turikiririe wira uyu na tugoka tumuhandire over nyumba na tute guthi kuria kungi guothe no ungiigwa ni wega gutaragiria ungiwa ni kwenda kumuhe kindu personal no muhe nigetha ahote gwika uguo no menye kiu uramunenge atikia mwako tondu na ni wega ha twagwitie kindu Mwangi tumwitagia kindu ithuĩ tondu ni twendaga gutigira ati maundu mothe ni matuika magukorwo magikinyanira aiko ni kwenda gutuhe ringi kiria Ngai ukurathima ni kwenda gutwariria namba itu ya thimu ni 0794308645 0794308645 no ngigwa ni kwenda gukinyira Mwangi na ni kwenda kumuikiria kindu ni heanaga mweke ucio ni ndakuhe namba yake no gaki toni ni muikagia mbere yani toni ni wikagia mbere uyu tesa na kuhe kindu gya kuria yakuheaga aya namba ya Mwangi ni 0723009754 0723009754 iko ni kwenda kurugama hamwe nake no ukorwo ukimuikiria kindu nigetha maundu mothe matuike magukorwo magikinyana twagucokerie ngatho cia mwanya muno aiko Ngai ni ukurathima tuhei aiko ni akurathimite kiria o kiria Ngai angiguteithia turugame na ndu I think this is the final rap haha tutigitinda tugiuka ringi ndigitinda tugicokoro ringi ngwiciria tugwika riu kiria mwathani egutuhe nikio tukutithia wira tutirigite guthi tugaikara kundu kuingi uguo guku ni tuikara muno Mwangi but ni tondu nyumba yaku irakiri nene muno na ni ikore hindu saimo hoyaga Ngai andeithie muno ni noga ndiendaga gutinda ngihoya muno tondu mundu aheana kuringana kiria enakio so kiria ngigwa ni ukurathima ndungata ino kirathime nakio na ri ni rita ria mwisho guka kwaria horo wigie kuho
kuhoya horo igi nyumba ino ndio ngituka tukwira ni twarikiriria mwako na ha niho twakinyia niki tubange kuhingura koguo aiko ni kwenda kuigwa ni kwenda kuruga hamwe na ithui let's finish this job niki tulikie ikorwo ni final wrap nigetha turikiri na kire utuhe gituike final wrap na Mwangi twakwira kire tukuheo kire gutuhe ale tugukinyiria nyumba ino witikire o hau tugukinyiria tware mone kwiriga witikire tware kire tugukuhe witikire tondu ithu tutiawikia mbere nigetha tote na gukinyira andu angi muno twara kungiota kweko ni kwenda gutuhe kindu nigetha turikirie mwaka uyu let me announce once again ati ni yo rita ria muico guka kuhoya mbeca ni tondu wa project ino once again ni rita ria muico kuhoya mbeca ni tondu wigio project ino aiko ni kwenda gutuhe riu utuhe kuringana na Ngai akurathimite nigetha turikiririe na twarikiririe riu tugoka hindi wengi tugoka guku Saimo tugoka ku announce tuge riu twathie twahinga na twarikiriria twathie tugoka kuhingura nyumba ino muthenya muna tukamucokerie ngatho cia mwanya muno na tondu wa kuruga mona Terrain Africa andu marugamite na inyu thiu muno tondu ta riu nona ta ucio uratuheire kiria ri uratuheire cia thitima ni ona ri gukuga atrustete Terrain Africa undu wake ngwiraga atiriri agikorwo mamenyaga uria tutwaranite gathabari nikio matutumaga tukugeithie nikio matutumaga magatwira giki twarira ngugi okira na ithu tumeraga atiriri uria twamu promise uguo niguo tuhingagia hatire kindu kingi ni uratuthomithagia muthenya ungi riri twari gwa Steve turabatara tu o gukorwo tu trusted peke yake gutire kindu kingi andu marabatara na ni kuri uracoka uratura kuri utongo ungi ukoragwo uhithitwo thiini wa gukorwo na faith ati ni ngwambiriria kaundu gaka ona gaikara tumenye no gagakinyana ona ka ukinyanira ngataro ndu amwe aria mageririe ta riu kuri undu ngwiciragia ati nyumba ino ona uguo tubangite ni gakinya ona twage kindu ithuĩ nĩ twagĩrĩire gũkorwo tũgĩka maũndũ macio mangĩ tũhakikishe gĩkeno gĩake nĩ gĩeka tondũ nake mũndũ wothe ũmbĩtwo na nyama na thakame ndonaga kũrĩa arutĩtwo ta rĩu thaa ici arona kũrĩa tarĩkĩte ndoigua rĩu we ona ti ndĩku arauga rũgiri rwĩkĩrwo we rũgiri-inĩ rĩu thaa ici no akarigwo hena thĩna ũngĩ mũingĩ haha mũno ngũgĩ noguo tũhana ithuothe noguo na ndirikanie andũ atĩrĩrĩ atĩ nĩ gũkorwo atĩ nĩ twahingũrire Smart Club Investment Ngugi aya by the way ngucokeria Karo ngatho na kende mucokeria mitandao-ini twari nawe agitwira ati Ngai amwira acaria andu atatu na Steve Durare ho kuigwira ha amateithia amahingurire Smart Club ni Karo you health coach tata wa murio tata wa murio ana kende mwite already mumenyete Karo you health coach araugire na andu atatu o uguo tu Ngai aramwariria aigua amahandire mbego ya Smart Club wegaikagia mbeca iria rikagia o acio atatu agatigirira andu acio atatu ni amahe blot na ndauga uguo tondu aratwitire noyo na aratwira twikuria kwanyu keri ndingirigana no gukwira ni thengio Ngugi andu a family yanyu ni matunyiteire muno ta kambuni ya Terrain Africa Joyce Kamau ekuria Seattle na muthenya ira ni atumanite agatuma Virginia na bado ndiriwo utuirie family ya Joyce Kamau ni mwitaino tondu kwao ni kuri ng'ang'a ni kuri thuku na ni kuri Mungai na niguaga ona mari na andu na kukimende so wairimu riu ni uhoro ndaneyo ngakate okinyaniria ndigigia no kwira Lydia Di Carlos family aria mekuria London ni makoretwo no matunyiteire muno Ngai amarathime aria othe na ni ndumitwo bado uhoere andu kuri andu mathire maumagarire Ngugi na matire mage na citizenship andu tumahoere rita riri tuge nyumba ya Mwangi ikirika tugie na wira hari murata ungi witu Rosemary Kaigai no nake no tukumuhoera kuri na tumaundu aragerera thuru Ngai ni ekumuikia mbere tumaririkane yothe akina Esther othe tumaririkane ihinda riri tuge atiriri ithuĩ twahandira mafans aitu ona ombe ito kuri mundu urenda kuheana Esther ni arari no withika time karariho ararugamio wira onendete ndangihota riu no kumanyitirira riu kinya kwina andu matuini megutuhe mabati matina tuhe tone maundu ni mahingicanaga riu majestikiti ni atiriri ni character mojitikitie thini wa uturo utikindu kiega munane muigua ngikara ngimwira it is good to be genuine in everything that you do andu ingi muno mona makirio ni maundu ni kwa kwihokeka na maundu ugatikagira advantage ugaturo henagia andu kana ugatumira mbeca cia andu tayo karia igakuria cio cienyewe na niguo tuga hana Saimo ati kambuni ya Terrain Africa ikihokerwo yendagirie migunda no iga choose vice versa Ngai aringa mundu kifuko kiho do you want to be
mũgũikara mũtũrĩre mwega, just be genuine o ũguo tu. Kona kana bara nĩ igũka kana itigũka, just be genuine. Cia rũĩ ithiaga oro rũĩ, kĩrĩa mũndũ ahandaga no kĩ akagetha, o ũguo tu. Be genuine wherever you are. Ona kuu wandĩkĩtwo wĩra, tuĩka mũndũ mwĩhokeku, ruta wĩra wega na gĩtĩo. Ona ĩkorwo mũthĩ wĩ mwandĩkwo kahari, tuĩka mwandĩkwo rũciũ nĩ ũgakorwo wandĩkanĩte to wĩthomera kahari in the middle kidogo. Yani mũndũ wothe nĩ atuĩke mwĩhokeku harĩa arĩ. Ogo mũndũ wothe atuĩke mũndũ mwĩhokeku. By imagine nĩ kũrĩ kĩrathimo Ngai aheaga mũndũ nĩ tondũ wa gũtuĩka mũndũ mwega. Na bado ũmere kũrĩ mũtino Ngai eheragĩria mũndũ nĩ gũtuĩka honest. Tondũ niĩ no njigwo nĩ Ngai mĩaka mĩingĩ nĩgetha ngateithia mũndũ. Ngai agakũhe a life with purpose. Imagine mwana wĩkĩo ndaga mũthambia. Rĩu mwangi rĩu thaa ici rĩ kĩroto kĩrĩa kĩroneka ta gĩkũnene rĩ, Ngai nĩ amũkinyanĩria kĩroto gĩake. Nyũmba ĩhiganĩwe ĩno nĩ ĩrũgamĩte wega na nĩ kũrĩkĩria tũrarĩkĩrĩria na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno. Tũtingĩriganĩrwo nĩ Tony na nĩ arabatara kwenjwo ũyũ. Ndatiguo anjagĩrwo kũ kana wa mwenjaga nĩguo. So na Tony ĩno Mwangi nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho nĩ tondũ nĩ atĩkagĩra Tony ũũ ndangĩhũta ũyũ haha nĩguo, na nĩ arũgamaga hamwe nake. Na Tony ũyũ nĩ mũĩ, he is a very hard working man kahari ũyũ, atĩ onake nĩ ahandaga mĩtĩ yake na nĩ aramĩitĩrĩria maĩ na amĩitĩrĩria na nĩ athũkũmaga mbeca ciake. So Tony nĩ inspire ngoro citũ mũno, andũ aingĩ mũno kũhoya marahoya na gũkũ barabara, no Tony nĩ aruta wĩra wake na akahota gũkorwo akĩruta wĩra mwega. Na nĩ arĩ nyũmba, by the way, onake nĩ arĩ nyũmba, nĩ twamũreheire itangi, nĩ tũmwakĩire shade oro nake na nĩ endagia mbeca ciake. Ũyũ nĩ mũndũ wĩna mbeca mũno ũyũ nĩguo. So we are so grateful to God, na nĩ tũkwenda gũcokia ngatho cia mwanya mũno na mwĩtĩkagĩra gũtũnyitĩrĩra. Na broti icio twatigia kũrĩa Train Africa nĩkĩ tũcigũre kũrĩa mwena wa Kivandini nĩ cia mũigana wa 50 by 100. Tuga nĩ tũkũprolong offer na kahari rĩu nĩ akũmĩandĩka Easter ithiĩte Easter nĩ ũndũ wa ona ithuĩ tũgĩ celebrate nyũmba ĩno na tũkorwo bado tũgĩteithia andũ aitũ nĩgetha tũhote kũrĩkĩrĩria harĩa na ithuĩ tũtigĩtie. Twaciendia 250,000 wagũra kashi, wagũra na installment ya mĩeri 6 tũgakwenderia 300. Ĩyo ĩrĩ offer na nĩ ndĩramera atĩrĩrĩ, andũ arĩa matũmagwo rĩ moke kuona rĩ nĩ twamahingũrĩra, tondũ we no ũtũme brother yaku no ndonekaga Saturday kana kĩ, tondũ ningĩ nĩ ũndũ wa ũndũ ũcio tũrĩtwaraga andũ throughout every day, no nginya tũrĩtwaraga andũ. Koguo angĩkorwo we wĩ hau na nĩ ũramenya wĩ nja ya bũrũri no ũrenda gũtũma brother yaku no onekaga Monday, tiga kũmwĩra kambuni ya Train Africa ĩtwaraga andũ Wednesday na Saturday, nĩ tũratwara andũ throughout rĩu kumania na rĩu. Nĩ kũrĩ Train Africa nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club. Smart Investors Club nĩ mũndũ ũtangĩhota kuona 250,000 cash, no ahingũre account gwa ĩtagwo Smart Investors account. Ũgaikagia 10,000, 20,000, 30,000, 5,000 kũringana na Ngai akũrathimĩte. Hĩndĩ ya mbeca ciaku cigakinya hau ũguo rĩ 50,000 kana deposit ya mũgũnda rĩ magakuonia mũgũnda ũrĩhage oro kahora. It is all inclusive. Wĩ hau ũguo na nĩ wenda kwĩra kamũgũnda kana wĩgĩre gatito gaku kamwe, ĩtikĩra kwĩna CEO direct. Tuga wali na CEO direct twatũkĩra 0713 64 22 21 0713 64 22 21 nĩgetha wĩgĩre mũgũnda ũcio na mũgũnda wĩgĩre na title. Mũgũnda ũcio no ũgũre wĩige hau ũguo kawendia mũthenya ũngĩ, no wĩigĩre title kwa nayo rũni, macio mothe no megũgũteithĩria gũthiĩ na mbere gũkorwo gĩkora kuma gĩkĩro kĩmwe thĩinĩ wa gĩkĩro kĩrĩa kĩngĩ. Twĩna titles ici nĩ wĩigĩne cia mũgũnda ũrĩkũ? Ũrĩa wa Joska. Mũgũnda wa Joska ũrĩa tũrendagia 650. Rĩu thaa ici title nĩ ciumĩte na ona by the way tũrawendagia last month. Title cia new ici angĩkorwo nĩ wagũrire mũgũnda kuma kũrĩa Joska, rĩu no gũsubmit nĩgetha rĩtwa rĩaku riume na title yaku na ũhoro ũcio nĩ mwega, na nĩgetha metĩkie nĩ title ikoragwo ihana ũguo. So nĩ tũkwenda kũmũcokeria ngatho cia mwanya mũno, tugaga atĩrĩrĩ, we are going to be genuine in all the ways that you do. Nikio Train Africa mbere ya mathite project ĩngĩ mamba ũkũhe title na makũhe title ũhoro ũcio ũgakorwo kĩrĩ mwega. Director nĩ ngwenda ũrĩkĩrĩrie nĩgetha uge ciugo ciaku cia mũthia. Ngenda kuga njĩre customer itũ mũgũnda ũrĩa twarĩ naguo wa Bustani title cio nĩ irandirĩire kidogo nĩ ũndũ wa Easter holiday, tondũ gũkora kũrĩa register nĩ mathiĩte tene kidogo macoka late, but no tũrang'ang'ana kuma naguo tũreta Riverview tũkweroka andũ othe moke magũre, tondũ twĩna offer igĩrĩ ya Easter offer ya 250 na twĩna offer ya buy 4 get 1 free. Wow, that's beautiful. At least andũ ũguo tũrerwo nĩ ciũrĩ matika advantage mahote kũgũra na offer icio igĩrĩ, tondũ rũngĩkĩgũra na
4 plots get one free na 250 it means wagura plot around one something 200,000 per plot. Okay. Na thaa icio area turi gutiri mugunda bei iyo na ndu wa baicio ri turatiki ni kumariria mo advantage iyo na ni gucokia ngatho ni undu wa timu ya Terrain timu ya Ngugi na arata kwa manyitirira tore na kuhurukia cucu ndakenire muno ndagire hinda itari iritu njokerie customer itwo the ngatho mafansi aitwo the ngatho niguo makunyitirire na makanyitirira Mwangi ya kugia na mucii mwega mucii wa igati itheru kugia ndigukiria ni umwe wa itanga ira cituraini cituro ya no ratheka ta gitanga ona tuima haha ni ugutugurira kanyama Steve cucu wanyu akwa ti muhuko waku urakuire so thank you so much Steve na ni njui tukwenda gucokia ngatho cia mwanya muno ni tondu ni wikoretwo hamwe na ithi Saimo we no ndungiuga ni ngwenda kumaririkania aria othe maritwaragwo ta riu hena murata waku ndikumugweta mitambo-ini ni okire riria amenyire broti uria turendia na uria tukoretwo tukuritie itura riu na kambuni nyingi igoka hau we arathire na kuria mbere biu arahingura mukawa ndiamuria kari ki giatuma uhingure mukawa uhetuke guku na kwena migunda minene anjirire andu aya murarehe guku ni magekate ni magoka maseto na mambiririe guikara guku na ni makabataraga handu mangikate koguo ri this is the opportunity arafu ri ni gumenyithia aigithia othe migunda gutiri hindi iracoka thi raithi ni goro iragia ta riu mugunda uyu tukiona ni twathinikire ihinda inene muno to nigite goro tondu o twathi handu twahakuria uyu urabangite gutwenderia agatwenderia muno na ithuĩ tũtingĩwamongerera bei so this is the opportunity magĩrĩire kũigithia na no nginya everybody rĩu ndĩmere live a life with the purpose korwo wina kaundu karia gakuigite muoyo ati ni ndi muoyo ni tondu wa kaundu fulani yes ndi muoyo ni tondu wa kindu fulani legacy yaku igakorwo ihana atia ogo ni mundu ucio turagwo hoyagira uga Ngai unjigite muoyo nigetha ngatigira mundu uyu ni agacenjia live ukorwo wina gitumi kiria gitumite wi muoyo ogoro wi ku gaf ndi gaf ni tondu ni ngenda gucoka mucii thi nyambiririe biacara ndi gaf ni tondu ni ngenda kuruta family itu thina-ini ndi gaf tondu ni ngenda guthomithia ciana ciaku iyo ni purpose we nayo with the American tondu family tu korwo wina purpose thiini wa uturo nigetha maundu mothe matuike ma gukorwo makigacira na example ya andu ayo ta riu ena purpose yake no arahanda miti yake hana no na mbeca onake araturite itanya riake riu twarikia haha riu uturite kiroto giaku giturite ari kugia nyumba ihiga ni kiroto kiu kingi giaku ni kiriku toima haha kiroto kingi Ngai nye kuhingura murango nyone broti yakwa yaki broti ya gukomborithia eni atukira ndirodi tukira ndirodi kioneki ndi nyingi guku burodi we kioneki yaku niki uria kuhikania ndungera kuhikania yola nyumba ndari nyumba ene ni ngoroge okay no wende korogwo kiri gukoroga ino ni gukorogwo riu kiroto giaku ni giakinya riu that ucio ni mafundi moka ri umene ndamatha makoroge nyumba yao ya toni ni ari thitima thitima iria tukugucia guku ri ona gwa toni ni ekirirwo thitima kiroto kia ngu ni kiriku kingi kanyambe nginyie hau haya ndiake muhingiria meri gwake ni gukorogwo na ni gugwikirwo thitima ndio gukorwo wi sawa ona akithira atuika beneficiary that's beautiful thank you tugacokia ngatho cia manyamro wewe na kiroto kiriku kingi tukuhingirie kari ikaraga behind camera ndaragia no ria kia maundu makire mega so Mwangi tuhoere nigetha turikirire ni tukwenda kwira Ngai ni akwendete na ni akurathimite na ithu turatumitwo ni mwathani guku turute oroka wira oroka kanini tu mwathani aratuhete na riu ni kurikiriria turarikiriria we give God all the glory mafundi maragutwarithirie wega tutinetwara na guo okay ituhoere Mwathani Ngai ithe witũ we mwene hinya wothe mũmbi wa igũrũ na thĩ nĩ twĩnyicia mbere yaku mĩaraho ĩyo mĩega
tũgĩgũcokeria ngatho tũgagũtĩĩa mũno Mwathani igũrũ rĩa gũtũhe ihinda rĩrĩ rĩega mũno rĩa kwaria hamwe nawe. Kwa kuwa nĩ wega Ngai Ithe witũ, nĩ tondũ wa wĩhokeku waku mũnene mũno Ngai, ona kũhũthĩra ndungata ici Mwathani cikanyitĩrĩra harĩa ndĩraremereirwo Ngai witũ, no ngatho ndagũcokeria Jehova. Mũndũ wothe ũrutĩte kĩndũ gĩake Ngai, ũramũcokeria kĩndũ na kĩngĩ Mwathani, nĩ tondũ nĩũheanaga Jehova. Ũtwĩraga tũgwĩtage inyuĩ twĩtĩkaga, twaringaringa ũgatũhingũrĩra, ũgatũnengera iothe tũbatarĩte. Twakwĩra nĩ wega mũno Jehova Ngai, ĩtĩkĩra kũmarathima na kũmeka maũndũ manene Mwathani, na nĩtũrĩcokagia ngatho twaririkana mawĩko maku Jehova. Twarana hamwe nao Ngai, rũgendo rwao Jehova rũtuĩka wa kũrũrathima na kũmwĩka maũndũ mega Mwathani. Ona ithuĩ tũgũtigwo gĩikaro gĩkĩ Jehova, tũrigicĩrie na thakame yaku Mwathani, nĩ tondũ wĩ mwega na wĩ mwĩhokeku, na nĩkuo thĩinĩ gwaku Jehova Ngai, na kwa mũriũ Jesũ Kristo twahoya tũcokie ngatho. Mwathani nĩ tũkwenda gũgũcokeria ngatho cia mwanya nĩ tondũ ũguo watũrehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Tũgũthaitha mũno wĩtĩkĩre gũtwarana hamwe na ithuĩ. Nĩ tuonete wĩ mwĩhokeku mũno mĩtũrĩre-inĩ itũ. Nĩ twagũcokeria ngatho tondũ kuma hĩndĩ ĩrĩa tuokire gũkũ nĩ tũkuonete. Nĩ ũkoretwo Mwathani ũrũgamĩte na ithuĩ. Nĩ twagũcokeria ngatho cia mwanya. Tũkĩambĩrĩria project na Simon na Steve, twarĩ na guoya mũingĩ mũno, tũkarigwo kũrĩa tũkaruta indo tondũ twamwĩrire nĩ tũkamũrĩkĩria. No Ngai nĩ ũciheanĩte, nĩ twagũcokeria ngatho. Ithuĩ tũrutĩte wĩra ũyũ, Ngai nĩ wohutĩtie andũ kuma kũndũ na kũndũ, ũkareka maheane indo ciao nĩgetha wĩra ũyũ ũtuĩke wa gũthakara ũguo thakarĩte. Nĩ twagũcokeria ngatho, nĩ twatĩa rĩtwa rĩaku itheru, amu we nĩwe wĩkĩte ũũ. Ngumo na ũgoci, riri na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai Ithe witũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa favor ĩrĩa ũtũhete, atĩ ndũnareka tũrũgame, ndũnareka tũkwame, nĩ twagũtĩa mũno. Ona rĩu tuoka thĩinĩ wa final lap Mwathani, nĩ tũĩ nĩ ũgũtwĩka wega, nĩ ũgũtũtũmĩra araika arĩa wĩigĩte nĩgetha moke tũrute wĩra ũyũ, naguo ũgoci wothe ũtuĩke wa gũgũcokerera. Nĩ twagũthaitha mũno nĩ tondũ wa ũguo Mwathani ũgũtwĩka wega, nĩ ũgũtũhe Mwathani Ithe witũ James icio tũrabatara, nĩ ũgũtũhe Mwathani Ithe witũ icio tũrabatara, nĩ ũgũtũhe rangi, nĩ ũgũtũhe Mwathani indo icio ciothe cia mbaũ na iria ciothe cirabatarĩka nĩgetha wĩra ũtuĩke wa kũrutĩka. Na weka ũguo, riri, ngatho na gĩtĩo nĩ ciaku Ngai Ithe witũ, thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ Kristo. Nĩ twahoera andũ aya maheanaga, Ngai Ithe witũ makeana indo icio nĩgetha ihutie mĩtũrĩre ya andũ angĩ. Onawe Ngai ũromaririkana, onawe Ngai ũromahutia, Ngai ũromacenjeria mĩtũrĩre, Ngai ũroreka mathereme, wega waku ũromakinyĩrĩra nĩgetha matũre makwĩhokete na mone umithio wa kũheanaga harĩ project ciaku thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Ũrathime kambuni ya Terrain Africa, wega waku Ngai ũtũre umĩte thutha, amerutagĩra Mwathani Ithe witũ nĩgetha moke marũgame na project ici Mwathani, twamaiga moko-inĩ maku Mwathani. Project icio ciothe ũrocihe favor, ũromatũmĩra ageni agũri kuma thĩ yothe nĩgetha moke marũgame hamwe nao. Tũrĩa manarũgama na mĩtũrĩre ya andũ angĩ Ngai, ndagũthaitha ũtũũra tũraga muoyo, onawe ũrũgame na kambuni ĩno no mĩhe favor. Nĩ twagũcokeria ngatho Mwathani tondũ wa kahari hamwe na ithuĩ na project ici twĩkaga Mwathani, ona ithuĩ ũtwĩke wega. Twĩna maũndũ tũgũthaithagĩra atĩ mũthenya ũmwe ũgatũririkana, nawe Ngai witũ nĩ tondũ wa gũkũrutagĩra wĩra ũyũ ũgatũririkana mũthenya ũmwe thĩinĩ-inĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Nĩ twagũcokeria ngatho nĩ tondũ arĩa tũrutaga wĩra nao, arĩa othe Mwathani tũnyitanagĩra nao, ũmarathime ona Promito na arĩa angĩ othe, ũmatheremie na ũmakinyĩrie wega waku me kũrĩa marĩ, nĩgetha tũtũre tũgocete na tũtĩte
twĩtĩkĩte rĩtwa rĩaku itheru nĩ twakwĩrĩgĩra atĩ Ngai nĩ ũgũtũrathima nĩ twakwĩrĩgĩra Ngai atĩ nĩ ũgũtũtũmĩra ũteithio kuma na matu-inĩ na tũkona project ĩno ĩrĩkĩte na tũgoka tũkarĩkia Mwathani no tũkagĩa na gĩtũmi gĩa gũtĩĩa na kũgoca rĩtwa rĩaku itheru na nĩ tũkamenya atĩ we nĩwe watwĩkĩra ũguo na nĩ tũkagĩa na ihinda rĩa gũgũcokeria ngatho na gũgũthathaiya mũtũũro wa Mwangi na Tony tũiga moko-inĩ maku aya wĩigĩte mekĩgeranio nĩgetha monekage atĩ nĩ wĩkaga maũndũ ma kũgegania onao marathime no meke wega na nĩ wega-inĩ waku no tugino wa mũrũgũ Jesu Kristo. Amen. Amen and amen. Thank you so much Steve na Saimo nĩ tondũ wa gũtwana hamwe na ithuĩ tũgacokeria ngatho Mwathani egũtũtũmĩra ũteithio kuma na matu-inĩ na tũtware andũ kũrĩa matu mone project ĩyo kahari nĩguo nĩgetha mone rĩrĩa tũriga gũthiĩ kũmĩrugũria na prophet na tũkamũcokeria ngatho ndũkariganĩrwo gũtũmĩra kĩndũ 0794 308 645 na Ngai nĩ egũkũrathima na Ngai nĩ egũgwĩka wega arĩa mũrũgamĩte na ithuĩ Ngai amũrathime arĩa mũkũrũgama hamwe na ithuĩ Ngai amũrathime. God bless you. God bless you. Thank you. Thank you so much, asante sana, thank you. Muthenya munene mu introduce ga mutumia wa gwitũ gĩcagi warumaga nginya ngoma kamwita funda ngoma. Atarenda gũtica ngoma. Kamwita funda we ngoma ndũrĩ hakiri ndũrĩ mũtwe mwega. Akamwĩra atĩ maũndũ mothe ũroharwo. Rĩrĩa thia atĩ ngoma harwo. Pastor ũngĩ etagwo Apostle John uria onire haria kĩgongona-inĩ haria mbere kwĩngo tũingĩra TikTok tũkaruma ngoma mũno ĩndĩ nĩ mũkũmũruma wega uga wega andũ nĩ merete ndeto ciende mũno tũkaingĩra TikTok tũgakorwo twĩrarĩte tũingĩre TikTok ndari hakiri akoragwo he is so stupid, he is so malicious rĩu andũ makauga atĩrĩ bararuma waya abo ndĩmũtimo tũrauga no tũraruma no kũruma tũraruma ndari hakiri aroharagana arohĩnja ndamwĩtĩria magata ndamwĩtĩria matongo ndamwĩtĩria mbogoro ndamwĩtĩria kĩmira kĩa ngirini rĩu makauria no warumwo maũndũ macio mothe rĩu tũgatheka na matiramenya nĩ ngoma tũrauga na mũtigakĩingĩrĩre ngoma mũno nĩkĩ manyona coguo matirĩ ndũ bamwĩkire bamũtigire oro gũkũ coguo wanyu makoragwo hamwe na ngoma rĩu okorwo warĩ ngoma ngoma rũmwe kwĩragwo atĩrĩ ngoma arĩ kwĩ hĩndĩ ya ndebire bathathi na ithuĩ tũkambũtiga ũkuĩ andũ tũronaga mũbira na kĩhoya nja we ndũkagwete ngoma haha ũcio guo na gukaguo makuire makĩmũkũmithia tiganai nake we tungata Ngai. Yes, thank you, karibuni sana. Thank you tũkĩte gũkũ under invitation ya Mr. Simon gwa Train Africa tũrĩa twakwĩra tũkiuma kũrĩa kwa Mwangi tũroka ĩmwe kwa ĩmwe nginya gũkũ matu nĩgetha tũkorwo tũkĩona a new project of Train Africa. Simon nĩ ũndũ ũmwe angenagia hena tũrĩtwa ndiũ kũrĩa ethaga tarĩu ĩno mũramĩta kĩrwo no taramba gũtũgeithia mutungatĩri reke ngwĩre arĩ we yes ka project ĩno ĩretwo Riverview Gardens Matu gĩtũmi kĩrĩa tũreka rĩ mugunda uyu after uyu riu tuliri hari na mugunda ingiri peke yake ugakora rũĩ runene wanyita nikio turamita Riverview Estate. Wow, such a name. Wow, it's a beautiful name. Mugira kumaria tukire riera no riri ona kura ndiakĩona green kũrĩa ona nĩ wamenya kũrĩ ũndũ itarĩ ndona ona ngĩgũra mũgũnda ũyũ tara mũndũ wĩ harĩa exactly ena maisha mathaka mũno ona ndĩrona nyũmba ĩ harĩa ona ũngĩ wĩ harĩa ndĩrona rĩu me harĩa so ugakora atĩrĩrĩ arabu nĩ ngwenda kwĩra mwiroreri wakwa this is the time migunda nĩ rathiaga gĩteki Matu nĩ tũrastrago mũno kuona mũgunda ona tukamainamĩrĩra mũno matwenderie nĩ kũmaanisha andũ aingĩ nĩ mokĩte gũkũ makaigithia na nĩ kwagĩa na scarcity ya migunda nĩ iraga tutiona migunda ũrĩa tuonaga raithi ũgeterwo ona nĩkĩo ũkoraga rĩmwe rĩ tũkĩandĩka kĩbaũ gitũ na ũkaheana namba nĩgetha mwĩhetũkĩri wenda kwendia mũgunda no akũhũrĩre tũtirĩ twahũrĩrwo. Thank you project ĩno na tũtarĩrie ũhoro wĩgiĩ project ĩno. Mwiroreri wakwa nĩ ngũgũtarĩria ũhoro wĩgiĩ project ĩno ĩretwo Riverview Estate gũkũ rĩ
ungirora mwena uria korwo no ahota gukinyia ri twari na project haria na ndamiona haria murimo uria andu aria mokite makiona complex twi in between complex and bustani twi hau gatagati kayo tukarigicirio ni kambuni ingi kadhaa hau itagutinda ngicigweta tondu matikindihite kuma market no wega wa kambuni icio ni itate kuma market ni mendeti kanina tau kuria niona gugiakwo so ni tonio wega tutigathie haraihu muno na kambuni na project icio cito tondu eroreria itu moka guku na aria maraigithia na kambuni ya Terina Africa ni marenda riera riri muno tondu nona ti kuhiu ni evergreen guku kwega plot cito ngugi tutinitie muigana wa 50 by 100 na ni recommenda andu riria uragura mugunda wa kuigithia muno gura 50 by 100 unless cia ku develop cia ku ina town muno ni twa recommend 40 by 80 so ugakora guku tutinitie 50 by 100 na ithio migunda itu ni tuirigaga na nduri wanjuria niki tuirigaga migunda muirigaga niki ni ndakuria undu wa mbere mugunda muirige ri ni ugiaga na kwendenify mugunda ucio ni wa kambuni fulani ndungikora kwina double allocation ati mundu endeirio mugunda ki tondu mugunda toyo kuiriga ri tuirigite na almost 2 weeks ria twambiriirie gwika bushkiria ngakiri hatingiakigite mundu gukauge mugunda wako keri ri andu aria twendagiria mugunda ngugiri aingi matikoragwo guku Kenya ko ni tutiga twa secure mugunda uyu na ritwa ria kambuni ya Terina Africa kinao riria makenda moke macenjie ritwa na mende gwika ate muikaraga kundu guku iyo niyo advantage gatatu ngirikia ni wa adi mugunda ucio value tondu ngwiraga gutiri kindu gikoragwo very expensive ta kuiriga mugunda ta riu ngirora ri profit ri mugunda itu tuirigite guothe woka ri ntu upgrade ati riu gate turamikira na tukamikira permanent tukagucia na ihiga kidogo na tukamikira ki no ngirora kambuni nyingi ititinda ikiriga migunda so ithuĩ ni tugire tutikwenda muno ka profit kidogo kale twaruta mugunda-ini ucio ri tugoka tukairigira haya na kio onaga migunda yothe ya Terina hatire mundu ukite akairiga gatagati tondu already mugunda uyu ni fenced mugunda watanya tuko tukwendia mbeca cigana mugunda uyu gukorwo ithuĩ gutiri undu wa mbere ugira kambuni nyingi ciumaga 190 250 mathia mabete mugunda tukwendio toria twendirie bustani 300 wagura kashi wariha na installment tukagura 350,000 ha ni haria gutuikaga ati wagura inya ni ukuheo kimwe free ka guku gutiri horo ucio ni uranjikira ndimahe no twikaga atiriri profit guku gwitu gutiri kwaga offer wagura plot inya kashi ukaheo plot imwe for free noguo ni undu ndogire kina riria ngaigua atiriri ai dirahota tariu ngira kore twari Jos Kare ni ndirarema gotondu plot irari ni irari 12 na ni very expensive nona irari 12 no ukarora riu mugunda to uyu ri ndungiima andu offer teyo nona riu ukoraga kundu kungi ugakora andu anga marerwa anga kiki ithuĩ twauga ni twauga na njiraga profit wagura plot inya ya gatano garama yothe ya kugarura taito gwika kila kindu ni kambuni ya Terina Africa gutiri mbeca ingi ugetio Eno akena project njeru ndona project njeru to View River no to kwamenye mundu wa Nyandarua ndangĩnyitana rita rĩa mbere ndacoka mbora ni mundu wa Nyandarua gĩkĩnyita rita rĩa mbere atia ndangĩmenya last time ni akorire twandikite riu ni hindi ungirora ni hindi wira ni hindi turathonde hindi kurairigwo ni hindi ngeti irathondekwo ni hindi wira urarutwo ku andu aria meko buku broti cia mbere mena advantage guku gutire broti nyendie no ngirora mugunda witu wothe profit ni flat na barabara yumite haria ngeti-ini igoka ithiite kagira bareri ingi na mutation ya mugunda mundu ngimitia already gitumi gia turamshi mugunda na ihenya muno profit ni undu wa nyumba iyo turatengerania nayo ya Mwangi nigetha tukorwo tukihota guthie ku access no nyumba ihiga ndengithio uria wonaga ati ndanathie kuria maita meri no nginya umikore tondu ungikora kabiro gataikarite ihiga rucio rigakorwo riumite no nginya tukathiaga ku o hakuhi ndeire keri mugunda uria twari naguo twari na inyu kuria twahingaga bustani ri ni wathirire tene riu ni tukoragwo na ka period ga gweterera taito tuona ci hakuhi printing tugoka tukalaunch mugunda ungi ni mugunda mwega is a good uria twendirie mugunda haria murimo uria riu tuoka mwena uyu twi haha I think nani kio riu ndirutite gwitaga mutungatiri ri oka auga tiri wa itura riri unjitikire ukanjitikira ta riu niguo aria maratwendeirie kina kwaria githuri matirahota wega ugathondekwo guo ngai arogutwathika ni ndigenda gutuika mutungatiri ni ndigenda gutuika wardens aria makuaga wardens aria makuaga na kio koraga andu ingi
matiga wĩra ũyũ wa gũkua nguo ya mũtungatĩri makagũrũka. Ĩni. Tagu hena ũmwe harĩa etagwo atĩa? Etagwo Peter. Peter nĩ agũrũkire. Akĩgũrũkire tondũ ũcio tũtiaria mũcene arĩ wa akuagĩra mũtungatĩri wa Anglican. Agĩka atĩa? Steve witũ onake arĩ o wĩra-inĩ ũyũ. Akĩgũrũka. Tikũgũrũka ũguo, tikũgũrũka pasi. Nĩ ũkona maũndũ marĩa arora njĩra. Arerire ũyũ nĩahingũra kanitha. Steve witũ. Mwerereko ũtaramenyekana. Mwerereko. Amwĩra nĩ mĩgũnda arĩ you know ukona mũndũ ũcio maũndũ marĩa arakũhe rĩ. No Ngai witũ nĩ mwega. Ũyũ nĩ mũgũnda mwega mũno. Na nĩkĩo twĩraga mwĩrore witũ tũkwĩraga atĩrĩrĩ, take advantage. Ithuĩ tũkwĩraga ũkawe one mũgũnda ũrĩa ũrenderio. Nĩguo tũmwĩraga nĩgetha gũtukana mũndũ kwĩga himwa nyendeirie mũgũnda ngakĩagĩra. Ũkawe one mũgũnda, wone ũkwenda ũyũ, ũthure ciaku na nĩkĩo twamba kũraunchi mũgũnda ũyũ. Ona ũtarĩ radio kĩoro na kĩmwe nĩgetha ũke ũthure kĩa gĩaku kĩrĩa ũkwenda, uge ũkwenda kĩa namba cigana ona kĩa namba cigana ona nĩgetha wĩyoere kĩa kiu ũguo nĩgetha mũgũnda ũcio we ũkorwo wĩna kĩa kĩrĩa ũrenda. Namba iria ũngĩhota gũkinyĩra Simon nĩgetha ũguo iga kĩa nĩ kĩa mũigana 50 by 100 na ũrenderio ciringi 300 warĩha cash, warĩha na meri 3 kana 6 ũkarĩha ciringi 350 na nĩkĩo twĩka maũndũ macio mothe nĩgetha gũtigĩra we nĩ wagĩa na mweke wa kwĩgira mũgũnda. Namba ya CEO Mr Simon nĩkĩo tuga ũũ nĩwe mũkwaria nake. Ona ũtaramba kũgera kwĩ mũndũ ũngĩ aria na Simon umwire Simon Droni nĩ mũrendia mũgũnda ũcio hana atĩa nĩkĩ agũtarĩrie nĩgetha mũiguithanie agũbangĩrĩre ũka kuona site agũbangĩrĩre ũkwenda ũka gũkũ nĩgetha mũkorwo mũkĩanĩria nake. Namba yo nĩ 0713 64 22 21 0713 64 22 21 nake atũheaga wabici ũngĩ ya kũmũkinyĩra. Nĩ ũndũ wa namba ya ofici alafu itanaheana namba ya ofici kũrĩ andũ ngwamba gũconsider smart investors na gũtirĩ koguo kũrĩ mũndũ ũcĩbĩte ngiri 30 agatigaria 10 akana 6 akinyie ngiri 50 arĩa magũkorwo makĩbook mũgũnda ũyũ tondũ ngũgĩ ithuĩ tũtigĩtuongerera mbeca citũ cia booking thĩinĩ wa matu tũbuka na ngiri 50 icio ingĩ tũgakũhe installment ya mĩeri 6 kũrĩha. Mũndũ wothe ũkũbook mũgũnda ũyũ aumĩte Smart Investment Club ngũmwenderia 270 na acio twendagĩrio ũguo 270 rĩ tũtimaheaga period ya kũrĩkia nĩ kina rĩrĩ okeka atĩa ũkarĩkia tondũ nĩ ithuĩ tũmerereire tũkamarera makaigana profit na nĩ tũkwĩraga maita maingĩ Smart Club Investment nĩ atĩ wona ngiri 5 ũgaikia kũ kina ikaigana acio rĩ niĩ nĩ ndĩmaiguagĩra tha na nĩ njũĩ kũrĩ aingĩ mahũragĩra marĩ mũndũ akanjĩra ũkĩkĩ ũguo acio ngũmenderia 270,000 acio nĩ niĩ nao so nayo ti offer mũndũ aya angĩ atĩ ngũgũra 4 ndĩmwenderia 270 nĩ nda clarify na nyitĩte nĩ mũndũ ũcio mũndũ ũcio tuga ithuĩ tarĩ na Africa tũgeria kũ boost mũndũ ũcio tangĩhota kuona ngiri ciake 200 kana ngiri 300 agũre mũgũnda no nĩ ĩkĩgia ngiri 10 ngiri 20 ngiri 30 nĩ hingũre kĩndũ gĩtagwo Smart Investors Club Group agaikagia mbeca icio nĩgetha tũhote kũmũuplift nĩgetha agĩ nake mũgũnda acio nĩo marerwo opportunity ya wekĩre oroho profit rĩu twĩna mũgũnda ũyũ mwerũ nĩ tũkwenda gũkũria na gĩtĩo wĩtĩkĩre gũtũrathimĩra project na tũramĩrĩkia kwĩriga tondũ nĩ njũĩ kwĩna andũ mekwambia kũbuku mambie kũbuku na rĩu ndamenya Simon ũraharĩria nĩgetha twambĩrĩrie kũheana title rĩu cia mũgũnda ũcio ũrathirire na title cia bustani ona no ma confirm nĩ metĩtio kila kĩndũ magasubmit ona tiga nĩ survey ararĩ gũkũ rĩ I think from now 2 weeks from now nĩ gũkorwo ikiuma problem hau tũtibahatishaga okay tũrathimĩre mũgũnda ũyũ no problem andona nĩ mũgũnda mwega ũyũ rĩ ona ndũgĩikara mũno Ngai ata nĩ ekũrehe agũri ona meho already kile kitano rĩu no mbeca kumanengera moke me commit ũndũ mwe ndĩrakena tondũ Ngai tũnere there is a grace kwĩna itagwo speed grace you know what is speed grace matikutirĩ na ũhoro wa snail grace maũndũ gũthika hora ndĩona nĩ o rĩu tũrakĩra unjire the other day you know rĩu itagwo speed grace Ngai ndaraikara atokĩte and we are happy and we are proud for this company tondũ ndona rĩu matonyo ta mandi na mũndũ etirwo kũu wa garaja ingĩigua atĩ andũ nĩ twaforana na ici rĩ ũkero kĩmu ona nyinyi mũtingĩonwo kambuni ya ciakwo nĩ ahunjia korwo na ahunjia rĩu ũguo we are proud of you and tũragwathĩrĩria atĩ view river Riverview nĩ ũkũnyitĩra mbere warĩa ngũkũ nĩ ũkũnyita Riverview nĩ gũkorwo one of the fastest project kũgũra ngwa mĩgũnda
and I agree tondu mandiko mugara mugetikaniria muri guku thi iguru matu ni gukahinga so we come into an agreement that in a favor already ko Joshua rio kuria karangithia maguru akegwatira twegwatira kundu kutuike wa kuguru na ihenya na nyu eroreri aitu a kambuni na atri na Africa na aria meroragira thini wa page na gwa karanja Kamen Invest tugaika matuko maku makuriga ndukana kurota na kindu tondu ya gukoragwo na handu iko ndika ni Rebeka no athikirwo haria mukira wa njira Rebeka tondu gutie na gwa guthikwo riu cia githikwo na no mahinde mangine macokire makigirwo nega mundu akorwo na handu have something in the future handu haku andu mathi magaforwo ni ahunjia na tungatiri na wigurire kaburoti wiigire na kau ni gaku guti mundu ga gutunya no magongona turagwo uragithagio kwa rĩu tiga kwamba kũmomora magongona mangĩ amba wĩthondeke rĩu nawe amba rĩu narutire igongona ni rĩa kũgũra haha uge atĩ handũ rĩrĩa ũrĩa karĩ rĩ ndũrekona ndi kũrega plot nĩguo watũrĩa mũtungatĩri ona twawera andũ iticokaga ciarathi kwa cia wetagwo atĩa mũkaridei kana mo Yunani ciarathi kwa mũragũri iticokaga ni ndũngĩtwarĩra atĩ mũragũri kĩndũ atucoke mũrĩ atĩ gũtina hinga njokeria ciathiĩ nĩ ciathiĩ cianathi nĩ ciathiĩ rĩu when you invest ku invest ni utongo ukorwo naguo munene na ni waku in fact ritwa rĩa kuri ukorwo ha tiri andu anyu God bless you ndi murathimira mugunda ni nigetha kugie na aguri rĩu nĩ tũratwathima kuma gate-inĩ togokogo no muthi tukurathimira haha tondu gate-inĩ hindi ĩragĩakwo tondu gate-inĩ hingo ĩragĩakwo but it is still under no tũgũkĩrathima tondu ndathimie no rĩ ino makoo nĩ maĩ holy water kugeria ta ndathimo nani no na ndathima Matthew ni ndingĩrathima ndũngĩrathima nona matirau makahĩtukanĩtie atĩa kĩrathima kahari tondu ngũmũikĩrie tũnini rĩu kamera ndĩgũkĩgĩa maĩ ketũhoe nĩ twagatha rĩtwa rĩaku Ngai nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Mwathani ndambararia rĩtwa rĩaku ndarĩtĩĩa nĩ tondũ wa wĩhokeku waku Ngai Baba nĩwe watũmire kambuni no kĩthĩinĩ wa page ya Ngũgĩ Karanja Baba nĩ tũrĩte wĩhokeku waku Ngai nĩ tondũ ũrĩa ũrathimĩte Simon na kambuni na atĩ na Africa twaria favor toria kirathimo iguru ria kambuni na muthamaki mwega ni kuri andu ma investaga nao Mwathani kuri andu angi moka makagura plot Baba kuri magurite na kuri magenda kugura rita ringi Baba ndaria favor iguru riro mahingukira theine wa ritwa ria Jesu Kristo we niwe utongoragia maguru ma andu aria thingu o toguo utongoretie Simon akona mugunda Mwathani nigetha awaturange andu megwatire plot Baba ndahoya atiriri Ngai wa matu-ini gwitukira maguta mara uritire ta munabina ta ndungata yaku Ngai ni ate mugunda ni murathime Ngai wa matu-ini gutire kirigereria gutire limitation uko thini wa mugunda muthamaki mwega twaria favor thini wa tiri Jehova Ngai twarariria Joshua ukimara kurakarangithia maguru akaria kirathimo ndaria ta ndungata yaku na ta ndungata aria wamurite ate mugunda wina favor aria mekwigwatira broti Mwathani Jehova igotuga kirathimo iguru riao thini wa ritwa ria Jesu Kristo maroho maria ithe witu Jehova Ngai matuma kugie na iremithia maroho maria matiri Mwathani maria marahukagira andu Baba matikukorwo na kirigereria ni tondu we wi Ngai muhokeku ndagiuka ta ndungata yaku muthamaki mwega kurathima mugunda Baba ndetia aguri a broti ci Ngai kuria mari matengerie nyarire cia muthamaki mwega nigetha megwatire na broti Baba we koguo Ngai no ngucokagirie ngatho nundu ucio ndarigiciria mugunda thakame ya Jesu na kirathimo kia Ngai nigetha ithe itukuge na kirathimo kia na ihenya muthamaki mwega na tondu wauga uhoro wa speed grace ona ria ene cio broti ci Mwathani umatengerie nigetha megwatire Baba na magire na broti thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho na gucokia ngatho amen nundu ucio ma nĩ maguta na the anointing break the yoke maguta nĩ matuangaga icoki nĩ taki nĩ mĩario ya nario nĩ kũrĩ andũ maragia maũndũ ati mundu icamba siyo kitu gani kaenda hakuna kitu sijui nini tutu aria mari ene guku tutu magongona maria mekite ngugi nikio tukano iti mugunda nigetha gwikorwo kwina roho tondu roho ti kindu kingioneka na maitho ma mwiri gwikorwo kuri miario anario kana maundu manakorwo kugana magongona manekirwo moru maguta mane megutuanga icoki riu so reke tuhoe nigetha tugitikirie Ngai maundu manene Mwathani kwitukira maguta ma muthamaki mwega twano ite mugunda muthamaki mwega utuike wa kirathimo thini wa ritwa Jesu Kristo gukorwo kuri miario ya nario muthamaki kana magongona mekeirwo ni agu na agu Ngai kana gukiambarario kiongona gia tiri Jehova Ngai kia muthemba muna Ngai keindo cia thakame kana indo irutagirwo cia magongona kwitukira maguta wa muthamaki mwega twahoya Jehova Ngai ati mugunda twa dedicate utuike wa kirathimo thini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho utuike wa kirathimo ni twa dedicate utuikire kirathimo kuria mekugura
in Jesus name. Amen. In Jesus name. O riu ni murathime. Aria mekugura broti ici ri either ni kira mundu kwenda kurutira wira thiini wa tiri uyu ri ni murathime ni twa urathima na ni twahoya kirathimo iguru gi broti ici inyue eroreri aitu mugure nigetha imutwikire kirathimo ungenda gwaka nyumba yaku ndukuremererwo kuri andu manageria gwaka magakinya handu makaremwo gwaka guku na speed grace uguo namberia mwako kana kire gukorwo kwenda kana farming ngai ukore mbere yaku thiini mari twa Jesu Kristo nundu ucio na mairi the water purify ni gutheria matheragia riu mani kwa anoint ni ku dedicate na mani magutheria riu guo ni twa dedicate mugunda uyu officially wa wita view river Riverview twa dedicate mugunda wa Riverview officially thiini wa ritwa ria Ngai ithe na Jesu na roho mutheru tuke wa kirathimo mbero ci twacitherithia twaria kirathimo iguru ria cio aria me ene cio mathani umahiuhie makinya mao no umarehe nigetha megire na boroti thiini wa ritwa ria Jesu Kristo na twakurathima na nguge na kino twamurathimo na karia rathimo thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ona ucio rero ni atwikire muguruki no twamutherithia thiini wa ritwa ria Jesu Kristo. Amen. We now launch this plot officially in the name of the Father, the Son and the Holy Spirit. Amen. We free kugura bigire ngundu. Amen. Thank you. Riu arume kon makiuga ngemi ni makiuga ndo ithwe riu ndo kuga ngemi no gwire thi. Thank you. God bless you. Tuone na hindi wengi Ngai enda. Amen.